Kĩeha na kĩgirĩko ikirĩte ki matũũra-inĩ ma Nyakulian na Muino thĩinĩ wa kaunti ya West Pokot thutha wa mũingĩ wa gũkũ kuhobanirio nĩ ituika, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ makĩria ma 25 gũte mĩoyo yao na angĩ gũtigwo na nguraro njũru. Kũrerĩkana mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mwena ũcio nĩ ĩracũngĩrĩirie hathara ĩno, gũkĩrĩkana mbura ya mũthenya wa ira irathandanire kwa ihinda rĩa mathaa 12 na mũingĩ ndũreharĩirie na njĩra yothe kũng'ethanĩra na ũgwati ũrĩa ũngĩraumĩrire. Kwa senda imeharibu transformer, alafu imetoa mbuzi 4 kwa senda. Alafu imeshafunika manyumba zote zenye zilikuwa hapo imeshaharibika. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Professor John Lunyangapu, kaunti ĩno nĩ ĩtũngĩtwo igũtha inene akiuga nĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũteithia famĩlĩ iria irahutirio nĩ mũtino ũyũ. Families were covered life, homes. People were sleeping, 7 kids in one home covered, and their parents had gone at night for a prayer meeting, only to come, couldn't leave because it was raining. By the time they were discovered in the morning, all the kids were gone. Nake county commissioner wa kaunti ĩno Apollo Kelo augĩte nĩ marĩkĩtie kũhoya ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune, rũhonge rwa mbirarũ ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩguo kũhonokia arĩa mangĩkorwo mahobanĩirio nĩ ituĩka rĩrĩ. Main areas that have been cut off. You can imagine the transport between Turkana, Southern Sudan and Pokot is cut off completely. The oil from Turkana fields, oil fields, cannot move. Talo oil vehicles cannot move. So this is the story that we have here. That we are hoping that the national government, because of the nature and the size of the devastation, and development partners can swing in place, come and assist us. Nake munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nũrĩa ũkoragia arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia augĩte nĩ megũkorwo makĩrutithania wĩra na njĩra hakuhĩ na atongoria kaunti ĩno nĩ ũthamia arĩa makĩte kũndũ kũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ituĩka. Hawa wote ambao wamepatikana katika janga hiyo watashughulikiwa. Watu ambao wanahusika na mambo ya dharura, emergencies, wamekuwa mobilized, waende washughulikie jambo hilo, tuhakikishe kwamba tunapunguza hali ambayo iko pale na kuwasaidia Wakenya wenzetu ambao wamepoteza maisha yao kutokana na haya mafuriko. Maya mothe mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrutĩte mũkana wa imwe cia kaunti gũkorwo ikĩgũmĩrwo nĩ ituĩka rĩ hamwe na mwena wa mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, gũkũ makĩũria mũingĩ wa icigo ta ici gũkorwo na wĩhũgi mũnene metheme gũikara kũndũ mĩharũrũka-inĩ o ũndũ ũmwe na irĩma-inĩ.